Hii shida ya mafuta si ya Kenya, ni ya dunia nzima. Rigathi Gachagua kuga president ndabatiĩ gũkuithio mũrigo wa morito ma maguta, akiuga thĩna ũyũ umanĩte na mathogora maya kwambatĩra thĩ yothe. MCAs a bunge ya Meru kuga nĩ mekwambĩrĩria mũtaratara wa kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza rita rĩa kerĩ. Mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi kwambĩrĩria, kamĩtĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra ũyũ ĩkiuga wĩra ũyũ nĩ ũgũkorwo na umithio. Na atwarithia a nduthi kuga watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ seneta wa Kameme Boni Halwale nĩ ũkũmahinyĩrĩria wĩra-inĩ wao. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũrĩ na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mũtamburuko wa Mohoro. President William Ruto ndabatiĩ nĩ gũkuithio mũrigo wa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Ũyũ nĩ woni wa mũnini wake Rigathi wa Gachagua, ũrĩa ugĩte mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo kuo ta kwambatĩra gwa thogora wa maguta nĩ ũndũ ũrĩa ũgũmĩire thĩ yothe, akĩũria mũingĩ rĩu gũkorwo na ũkirĩrĩria mahinda-inĩ maya. Munini wa President Rigathi Gachagua, Minister wa Biraro Aden Duale, nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa mekinyirie igongona-inĩ rĩa kugira ũhoro. Nyina wa munini wa mbirarũ cia KDF Lieutenant General John Maina nĩ weterecia wa Gishi mwena wa Kĩandege Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Atongoria a kaunti ĩno makĩoya mweke ũyũ gũtambũrũkia marĩa mangĩenda thirikari ĩhingĩrie mũingĩ wa kaunti ĩno. Kitu ukinikubalia naweza kuja huko Monday ama Tuesday. Waziri Lintuli pia niongezee mbegu, tuje tupatie wananchi wa Ndaragwa. Your Excellency, rekefara cito ciothe cituĩke cie ona ithuĩ tuonage karami, tuonage rarami kũraihu. Hii yetu ya kutoka hapa Mairoinya kuenda mpaka Kĩandege, hiyo ni barabara kidogo na unaijua. Sasa shida tuko nayo, tunasikia contractor anakuja. Sasa wamama wanakaa hapo Mairoinya kila siku wakigoja huyo contractor. Ciũria ciĩgiĩ ũhoti wa amwe arĩa mamũrĩtwo thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza igĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria. Munini wa president nĩ orĩtie aruti wĩra thirikari-inĩ meheane igana kwa igana harĩ gũteithĩrĩria president kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Jaribu sana tufanye kazi na bidii, ndio rais pia arithike ya kwamba aliteua watu ya maana. Na kitu hiko na faida kwa ofisa yote more than retiring in dignity after distinguished service to your country. Ũhoro ũkonainie na ngarama ya mũtũrĩre, Gachagua nĩ ahoete mũingĩ kuma Mount Kenya wĩtheme kũrũta Ruto, akiuga kwa ihinda rĩa mwaka ũcio ũmwe akoretwo wathani-inĩ nĩ ageretie harĩa angĩhota. If a scorecard to our government in many spheres, Your Excellency, we are on the right track. Rais anajaribu, mimi namwambia halali. Ametoka Amerika, ameenda wapi, anapambana day and night akitutafutia mazuri. Lakini mambo imekuja ni shida ya dunia nzima. Wanamtupia mawe mtoto ya mwenyewe. Hata huyu William Ruto, kwani hapana mtoto ya mama? Yeye ameng'ang'ana bahari ataweza. Gachagua o rĩngĩ no ang'etheire ndeto ĩkonainie na kwambatĩra gwa thogora wa maguta, akiuga ũyũ nĩ thĩna umanĩte na gũthũka gwa thoko ya maguta thĩ ng'ima. Sasa iko kelele ya mafuta. Na unajua saa ingine watu hukosa njia kwa kutokojua. Hii shida ya mafuta si ya Kenya, ni ya dunia nzima. Na iko shida Uganda, iko Tanzania, iko Ethiopia, iko Rwanda, iko Eritrea. Pahali hakuna shida ni Nigeria kwa sababu wako na visima. Ndereti ya maguta nĩ ĩrĩga gũcũngĩrĩria njĩkanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga Gachagua na Minister wa Wonjoria Moses Kuria. Gachagua mũthenya wa ira agĩteanĩria ngũrani o yothe gatagatĩ kao, no na kũrĩ ũguo no athiĩte na mbere na kũria aruti a wĩra thirikari-inĩ macunge ndũmĩrĩri ciao rĩrĩa mararĩria mũingĩ. Kĩo mũno nĩ tondũ nĩ ũraumĩrire ũronania ĩno njamba ona korwo nĩ atĩa kana nĩ atĩa no witũ. Na ndio nilimwambia ndugu yangu jana Moses Kuria, nikamwambia wewe ni mtoto ya nyumbani, tutakuchapa kidogo tukikurudisha nyumba. Mwana hura wachoketi naku. Ukiwa na shida, ongelesha watu polepole. Ongelesha watu na heshima.
Heshima si utumwa. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mubi Wachege. Na tugitigana na icio tumulike ndeto ingĩ ciĩgĩmainie na ũteti. Gavana Kawira Mwangaza wa kaunti ya Meru arĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũingĩra mũtaratara-inĩ wa kũhagũrwo rita rĩa kerĩ angĩkorwo MCS nĩ magũkinyanĩria mũbango ũyũ torĩa meranĩire. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki athanĩte arĩa othe marakuruhanio na ngahĩha iria ciĩyumĩririe mwena wa Maua kaunti-inĩ ya Meru mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku gũtacokerio makinya mahiũ ma kĩwatho. Rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ aikĩtie mũhwa wake wĩgiĩ ndeto ĩno, akiuga thirikari ndĩkũhingĩra maitho rĩngĩ na nĩ athanĩte arĩa othe makuruhanirio na ngucanio iria ciahanĩkire igongona-inĩ rĩrĩa rĩabangĩtwo nĩ Gavana Kawira Mwangaza mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku rĩa kũheana ũteithio rungu rwa mũbango wa Okolea mandĩkithie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa borithi. Wale watu wote ambao walifanya ile kisirani yote ambayo ilitendeka hapa tutawachukulia hatua na tutapendelea upande wowote. Gavana Kawira na munini wake Isaac Mutuma makoretwo matakũiguithania, Kawira akiuga Mutuma anyitanĩte na bunge othe a kaunti ĩyo ya Meru. Muoroto wao warĩ nĩ gũthagathagia mũbango wa gavana wa kũrehe ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno. The chief of staff insubordinated me and issued false statements meant to malign my name, but I remained respectfully silent despite the gravity of the propaganda. We have decided forthwith to withdraw the support within and outside the assembly that we had given our governor. Tukiwa viongozi lazima tulainishe, sababu kama hakutakuwa na laini pia maendeleo hatutayapata. What happened last Sunday should never happen again in any part of Meru County, in any part of the Republic of Kenya. Kindiki ũrĩa wanĩrĩire gũtigĩrĩra ũgitĩri mwena ũcio nĩ mũgacĩrithia arĩ hamwe na kũnina ũici wa mahiũ nĩ arũgamĩtie mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩrabangĩtwo na ĩngĩcũngĩrĩria ndũgamano ĩno gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria igeria-inĩ rĩa kũrehe ũhoreru wa kĩũteti kaunti-inĩ ĩyo. Bunge tumekuwa tumenyamaza mpaka watu wakafikiria sisi ni Simba imenyeshewa. I'll tell you my friend. Hata ukienda huko unaenda. Sisi ndio waamuzi na sisi ndio tutasema vile Meru itaendelea. Wanasiasa wote na viongozi ambao walihusika na ghasia ambazo zilifanyika Jumapili tutawachukulia hatua. Na wote lazima waandikishe taarifa kwa polisi. No marĩa mahanĩkĩte matukũ-inĩ maisha ikuhĩ kaunti-inĩ ya Meru maraheana dalili ya ũhotekeku atĩ Gavana Kawira Mwangaza aya gũkorwo akinyĩte ikara rĩhiũ na aya gwĩkora kĩgeri-inĩ kĩa mũtaratara wa kũhagũrwo kwa rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kuma rĩrĩa aingĩrire wabici-inĩ. Hakuna chuki. Gavana Kawira Mwangaza mwenyewe ndiye ametangaza kwa matendo yake na kwa ile matamshi yake kwamba hii kiti ya gavana ni kubwa sana. We have resolved to start a fresh impeachment motion to the governor of Meru, one Honorable Bishop Kawira Mwangaza, and we have already signed, appended our signatures, the 27 of us. Wale mnapigana, nitamwambia hawa wafukuze nyinyi yote, tutafuta viongozi wengine. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ President William Ruto kwarĩra mĩtaratara ya gũtheria na mĩramatĩre ya rũĩ rwa Nairobi kũrĩkĩrĩria mĩbango yayo, rĩu nĩ mambĩrĩirie wĩra ũyũ kũrĩa megũkorwo makĩnyitanĩra na honge itiganĩte na gũcokia riri wa rũĩ rũrũ rwa Nairobi rũrĩa rũkoragwo na maĩ matheru mangĩhũthĩka na maũndũ mangĩ. Muthenya wa rũciũ nĩguo thĩ yothe ĩkũngũagĩra mũthĩ wa njũĩ, muoroto mũnene arĩ kuonania bata wa njũĩ kumana na maĩ marĩa ithereragia. Mũthĩ ũyũ ũgĩũka rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ya gũtheria na gũthaitĩra njũĩ gũkũ bũrũri-inĩ.
Kwa ihinda iraya rũĩ rwa Nairobi rukoretwo rugithereria mai, no mai maya makoragwo maiyũire gĩko mĩthemba yothe kĩrĩa gĩteagwo nĩ andũ na angĩ kuonereria mai ma gĩko kuma mĩciĩ-inĩ na iganda-inĩ kĩrĩa nĩ ũgwati makĩria. Thirikari yanambĩka mĩhang'o ya ũrĩa rũĩ rũrũ rũgũtherio na kũhũthĩra mbeca nyingĩ, no gũtirĩ ũgarũrũku wanoneka, ũndũ ũrĩa watũmire President William Ruto kwamũra kamĩtĩ ya mwanya na akĩmĩthukĩra wĩra wa kwarĩra mĩtaratara ya gũtheria, kũgacĩrithia na oho kũramata rũĩ rũrũ. Na thutha wa kamĩtĩ ĩno kũrĩkia kwarĩra mĩbango ĩgiĩ ũtheria wa rũĩ rũrũ, ũmũthĩ wĩra wa gũtheria rũĩ rũrũ nĩ wambĩrĩirie mwena wa gatina ka Wangware, kũrĩa kamĩtĩ ĩno na anyiti itemi matiganĩte megũkĩte hamwe kwambĩrĩria mĩhang'o ĩno. Cannot afford to lose the role of the Nairobi Rivers Commission. All of us know many initiatives have been done in this river. Cleaning has been happening, and this time round we must deliver on this. The World Rivers Day's theme, Rise of the Rivers, is coincidentally related to the Nairobi River Commission slogan, Let the Rivers Flow. We therefore believe that we are in the right direction in the noble cause on the restoration of the Nairobi River Basin ecosystem. Harĩ ũtheria wa rũĩ rũrũ, kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na ministry ya marĩa matũrigicĩirie, ministry ya maĩ, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na honge ingĩ ĩgiĩ ũheani wa maĩ, rũhonge rwa NEMA hamwe na kaunti cia Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado na Makueni. Nunua magari zaidi ya 60 ambayo itakuwa ni ya kuzoa taka kupeleka huko Dandora dump site, ambapo huko kwenyewe tunatengeneza kiwanda cha kutumia hiyo takataka ndio iweze kutengeneza kawi ama energy. One government approach, we had looked at all the issues that needed to be addressed, and we need to bring citizens on board to complement government effort. One of the problems which is also affecting this river is encroachment, and that is why we have WRA here. All the rivers in this country, the riparian land belong to the river. Hau kabere moritũ marĩa makoretwo ho harĩ mĩbango ya gũtheria rũĩ rũrũ nĩ kwaga mĩtaro mĩega ya gũthereria maĩ ma gĩko gatagatĩ ka mangĩ. No longer going to be business as usual. We cannot be talking about climate change, yet in our capital city, Nairobi, the river here is in a mess. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩharĩrĩirie kũrutithania wĩra na mũingĩ gũtigĩrĩra rũĩ rwa Nairobi nĩ rwathera ta ũrĩa President atanyĩte. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Riboti ĩyo ĩgiĩ gũtheria rũĩ rwa Nairobi nĩyo yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ ona riboti ingĩ. Ndũgathengie mũtambo. Aterere andũ aitũ kuhereria inde muonie kuria ng'undu inoreire kunora kundu ti kungi ni guku mwena wa Girigiri na ũrenderio ni kambuni hũrani neo Phineos Properties. Guku mena project prime iretwo Giugiu Breeze Phase 5 o haha Webridge uingĩrĩire barabara ya Eburu. 50 by 100 uranengererio na 250,000 na waigĩrĩra deposit ya 120,000 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ng'ima kwa kwena maĩ na thitima na nĩ kũndũ secure. Gũkũ no wake kana ũhande ikondomia tarĩ rĩrĩa hatch. Hũra thimũ namba 0709504504 kana ũcere wabici harĩa Thika Road, Kĩhunguro CNM Center, first floor, room number 16.
hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Magiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja borehole Kenya na East Africa. Twenjete borehole makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera borehole malipo pole pole, ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole. Ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town Magiline Warehouses, barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722 9696 A2 kana 0722993523. Imagine gutaforerwo maĩ ma borehole ũrĩhage kahora kahora. Magiline Solutions, solution for all your water needs.